Kaunti ya Nyandarua ni mwe ya kaunti iria ikoragwo ciĩkũranĩire ũrĩmi-inĩ no thĩna ũrĩa ũgũmagĩra arĩmi aingĩ mahinda kwa mahinda nĩ wagi wa thoko cia kũigana cia kwendia magetha mao. No rĩu arĩmi no mahuhie ũhũthũ thutha wa thoko ya mwanya gwakwo mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi a kuma Nyandarua. To make good margins or profits for their product because they are able to sell their product. They have been linked to markets, and today we've facilitated them to have a central place to sell their certified product. Itĩna-inĩ rĩa mbere thoko ĩno nĩ ĩrĩkũrĩkanĩte Naivasha Green. Arĩmi 140 nĩo megũkorwo makĩrongorerio na marĩendagia indo ta mboga, nyeni, karati, gatagati ka indo ingĩ. Harvest loss is a major challenge for farmers because of lack of market, and this project is addressing that because with now farmers having a market and a place to aggregate their products, then the post-harvest losses will reduce greatly. Arũgamĩrĩria mũbango ũyũ matongoretio nĩ njeru maugĩte nĩ megũkorwo makĩmũrĩka maũndũ matiganĩte matanagũra indo ici kũrĩ arĩmi mamwe mamo arĩ ikĩro cia ũtheru. 480,000 people die in the world because of just consuming unsafe food, so it's really critical. It's really critical, and it's about time Africa embraces safe food. It's about time Africa lifts itself up from this whole of eating anything, of consuming anything, so that we can be able to even feed the world. Uyu ni ũndũ ũkenereirwo na njĩra nene kuona thengia ya gũteithia arĩmi mĩeke ya mawĩra no ĩgũkorwo ĩkĩhingũka. Wanunuzi watakuwa wanapata chakula hapa. Ile mahoteli iko hapa Naivasha itaweza kupata chakula hapa. Tutaweza pia tuko na motorbike ambao tutakuwa tunafanya home deliveries. It's created almost over 1,000 jobs so far. And with this now, even more jobs will be created because they are able now to enhance that marketability because of a place that they are able to aggregate their products and even accessible by everyone in town and even out of town. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.